Ngatho muno ni undu wa gucoka Senator Methu ni aracakaya na korwo agicakaya na njira ya tiga Kenyans mahotetwo ni maithori no before turore gikuo giki giakorwo gikigumira mundu wa hakuhi muno na Senator Kaba Methu itikira gu turn on your notification na gu subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo kuratwika mwanake uyu Albert Ojwang wa hakuhi muno na Senator wa kuria Nyandarua Senator Kaba Methu akwireire moko-ini ma maabitha borithi allegedly selaini ya maafisa a borithi guku Nairobi. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko Pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. Ucio ni waithe wa Albert Ojwang, mwanake uyu Senator Methu akorwo agicakaya akiuga was also a schoolmate. Igukia mwanake uyu ni kiarehe githagatago guku nenda-ini Kenya makiria mutambo-ini wa Twitter makinegena muno gugitwika mwanake uyu arakwiriire moko-ini ma maabitha a borithi na kuringana na ithe huria gukoretwo akiariria andu a media agukoretwo akimera at first maabitha a borithi maramwirite ati mwanake wake ni kwiruta arerutire muoyo thutha wa gugikorwo ageikio cero uria arakorirwo akiguthithia kiongo giake ihiga-ini ria cero iyo no thutha mutheri muthenya umuthi riboti iria yakorwo ikirekererio ni department ino ya borithi kana ya ruhonge rwa borithi guku bururi-ini yakorwo ikiruta information very different, kaundu gakorwo gakirakaria Senator Methu uria wakorwo nginya akiariria President Ruto one on one kuhitukira ndumiriri iria arekereria Akenya magithie na mbere na kurakara kuona mwanake uyu kuratwikite ati aranyitetwo ni maabitha borithi mbere ya aciari ake ni undu wa maundu maya magucabithia ndeto mutambo-ini wa Twitter iria riu ciagikorwo igikinya haha ati nionekana akuite na njira irigiceirio ni kiriga kiingi muno wa Kenya magithie na mbere na gukumithia abductions